ihinda iraya muteti wa ihinda iraya na ningi akari guku nigetha turore haria bururi umite haria turi na kuria turathie kana hihi ni turathie wega kiuria giaku ungienda kuria mathakarwa no ukorwo ugitutumira kuhitukira njira citu ciothe wambiriria na Facebook ya Inooro TV Kenya ya kwa mundu kiumbe ya Gishimo Joseph Orodomwe na kuria kwa X na namba itu ya Ethemethi itekuria maregu tuingire mwe kwa mwe thiini wa direct itu karibu sana mathakarwa nindo wa gwitikira mwito na guka thiini wa ceceni ya Inooro TV ngwihoka mwaka uyu tutire turona na mwaka uyu na no ugitugeithia na cia mwaka mweru ndukurite muno ni wega muno Gishimo uti mundu utakurite na mwaka umwe tondu mwaka uragithira to nginya tugikura kuri na ndakukethia muthikiriria na mwaka mweru ngeithi cia mwaka mweru ngwihoka no wagitinda wega ndatinda wega maundu maingi no ndatinda wega. Hai thegio na tukuingire mwako mwe thiini wa direct na nitugikuonete ni ukoretwo na kahinda ukoretwo uri busy gwa kahinda muno makiria tugakuona guku bururi-ini tugakuona kure bururi-ini wa Uganda na tugagikuona ukirorera maundu maingi muno makiria mege maine na unyitani wa migwate guku bururi-ini na tukona ninge nginya atongoria matiganite makikomithia ndeto eno na turakionire mundu wa ica ikuhe muno makiria ni CS Justin Muturi agikiyumiria na kiugati na agaikorwo kiorota ruhonge rwa NIS guku bururi-ini tukiambiriria mheshimiwa hihi ndeto eno haria wikarite ndagika eno uramemorika na njira hana atia twita bururi wa Kenya ndenda kuririkania muthikiriria kwi mweri wa 10 mwaka muthiru ni kwanyitirwo mugwate mwanake ogwitwo Boniface Mwangi na nitwekire press conference twina Chief Justice Emeritus Willy Mutunga Kibutha Kibwana Mukisa Kitui na andu angi matiganite ndĩreciria na kabado tware nake na nitwaugire wega ati twina information andu aria maranyita andu migwate ni andu mumite rubongeni rwa borithi rwa AMI NIS na maranyitanira na andu kuma mabururi manja tukigweta Uganda tukigweta Burundi tukigweta Congo na tukiuga tutioi acio ange mumite ku ndeto icu iracokire gukindirwa mwaka ukithira mweri wa November riria Kizza Besigye anyitirwe Riverside Apartments guku Nairobi na anyitirwe ni military Uganda itingibota kuingira Kenya na nyite mundu itenyite guoko ni borithi cia guku kana andu a security ya Kenya kwoguo kaundu tugite gakabana ta njuku ciiko cia thirikari ya Kenya na ya Uganda ikithibitisha nitwaugaga negoti niririga kuga cira uria wandu aria maranyititwo migwate uria wi igoti-ini igoti niririga kuga ati munene wa borithi munene wa thuthuria NIS na munene wa CID othe merete igoti-ini o bamwe na Murkomen to no rugamirire internal security andu acio othe marakana igoti-ini makugaga ati matiweni ate kurathi na mbere ndeto itirakiumburirwe ni Justin Muturi arugire mwana wake riria ari munyite anyitirwo ni NIS na Ruto mwenyewe niwe waburire thimu mwana ari ku ithwe ni tugite ati gikosi kiu gia kunyita andu migwate gitirathwa ni borithi ni structure ya borithi uria tumiui ona korwo andu acio mumite rubongeni rwa security kirathwa direct kuma kwi nyumba ya State House ndeto itirakiumirire ni matige gukana na ndirikanie muthikiriria Ruto mwenyewe menyanza na Raila amuririe andu maranyitwa migwate niki gucokia gwake kwari nitugumarekia na nitugutiga kumanyita migwate no aciari matare ciana cia waitiga kurumana igia na mitugo mega no ona riu kunita gwitikira ndeto imethe iguru mukenya ngukuria atiriri mukwenda atia na bururi uyu witu mukwenda twitikire thirikari ino ya Ruto ethina mbere gwika maundu badia mataretikirwe ni sheria kunyita andu migwate ona binde ya Moi gutana kigia maundu moru ugu
Na Shimo ungirora wega o toguo uga point iyo ya ohoro wegi andu aya moetwo kuma honge citiganite wathie kwe DCI maraheana ndeto o wathie kuri ruhonge rwa borithi IG Kanja nake akaheana ndeto uyu tutiranyita na migwate wakinya riu office ingi ukaigua andu ni megukorwo makirekio kai gugikoragwo na gikundi ndireciria atiriri athuri acio othe makoragwo magikara in the Security Council na borithi tondu nimo manyitirire muno security ya bururi guku thiine amenyitagirira mibaka na kuria nja no gutimo matakoragwa na thuthuria kana intelligence NIS guti undu ungi mabetuka wikaga bururi-ini ona riria marathiaga igoti-ini makauga timo ni marabenanagia makiuga tutiui no ukorwe rubonge ruru rutiramenya tiruro ranyitana no matingiuga matiui mena intelligence kana thuthuria na ni moe no ragwatana migwate no ni maretigira kugweta tondu ni anene yao na matikwenda ngima yake atia eiteke ona kuri andu aingi nao marauga ohoro wegi Justin Muturi ati eno ni political move aragikorwo riu ndeto eno ningi ekambia kuingirio thiini wote tintukiguite nginya atongoria amwe makiaria ciugo ona utangihota nginya gutamukana no mwena uyu ungi nao makauga na inyue aciari rerai ciana cianyu uria gubatie ukona nginya ona chapter 6 tondu we wakiri atongoria wigiririki wao na ningi uria marauga tiguo mareka tarekenya bejugi atiriri Muturi Justin ti mutongoria umwe wa aria maropokagwo maragia uguo kiaresire winkoro ni urorete Muturi ndaragia meita mingi no ni eriga kwaria riria ari attorney general akiuga maundu maya mareko ni thirikari igotire kathirika mabuta ni ndikoragwo njuritwe advice ni uraririkana ni agwite rita ria keri ni riri earia ouga mwana wakwa anyitirwo mugwate na ndageria kuburira borithi guti mundu anjokagiria ndaburira NIS guti mundu anjokagiria no ndathi kwiruto aburire mutongoria wa NIS Nurdin na akijira mwana wakwa ni ekurekua na akirekua within an hour ndeto icu cia Muturi ni ndiracietikia na we ororia aria riu niki guti binda ricerere ria gwika giko kira kiagirire aria kabinda kenyere uria no uyu uranyita andu migwate kabinda igoti riroria atongoria acu security magetua matiui riu mekuga ate tondu riciamenyeka na cira ni ugoka mweri 27 Muturi no ndimwirire hongera ni kwaria andu ni mathire guoya mundu ari ora kwagirire na Ruto na thirikari yake ru matingicoka gutwira matiui tamaka andu turi baga marore security itu makiuga matiui akoro kwina mikore bana ya Haiti kuri aratwarire thigari citu iranyita andu Kenya magirwo ni gukorwo moe na makamikomesha na makamenyita negatwarwo igoti-ini no gwitu ati matiramenya ni gutwira matiramenya wira wao na magirwo ni kwinuka Kanja ndungitwira ati ndui no uranyita na migwate akoro ni uretigira kugweta anene aku tikaboga kire muci murekiriaga mucara na mugacoka mugakira onawe amin ndiure muci onawe Nurdin ria muci utigia andu a Kenya gwicira ni hau kugwite ha rege ngimba gugeiteka na ongirora wega ni maretetwo ni igoti Kanja IG Kanja kwina DCI na marakiaga gwathikira watho wa igoti niguonaga rimwe maingi muno kuria igoti-ini na twanona ona hau kabere munini wa munene wa borithi Masengerio na akirega muno na gukarekererio andu ndagika ya mwisho ndeto ino iratuonia ate thirikari iria ikuo ni okora ne tirabuthira watho wa Kenya na ni ona kithungu twitaga rogue government kana rogue regime ndenda gukwira ona binde ya Moi na ngukwira ngororetio gundite kubucia ona binde ya Moi waganu toyo wiku kana na githungu impunity itianoneka ndirikanaga binde ya Moi thiini wegotire ya Eldoret igotire oritie kwari na application ya habeas corpus ya kugarete imwiri mundu emukuo kana emoyo ya mundu wetagwo Karanja Karanja riria agire bio
borithi nĩ ciathire ikĩra igoti nĩ akuire nĩ akuĩrĩre cero na tũkĩmũthika igoti rĩtianeganĩra rĩa mũthuri wetagwo Scofield rĩugire thiĩ nĩ mũthikũrie mageria kuga nĩ mĩrĩ mingĩ makĩrwo mũthikũrie na mũrete mwĩrĩ thirikari na nĩ ya Moi yathĩkĩre igoti kũrĩa Eldoret magĩthikũria mbĩrĩra nginya makĩona mwĩrĩ wa Karanja wekwa postmortem gũkĩoneka abĩbagwo na mwaki itende cia magũrũ muoyo na nĩ gũkua akuire nĩ torture no wona rĩu igoti nĩ rĩabotire kũndirwo na andũ acio ĩno thirikari ya Ruto rĩrĩa twĩna katiba njerũ atĩ igoti rĩrera borithi ciũke irete andũ makaregana makuga atĩ mũmenamo no muthenya wa cira utena kinya makarekia andu marenda gutwira bururi uyu andu aitu magitwaritwo Haiti gwika atia itondu ngikorwo Kenya twina thina ubano wa Haiti kwina gangs ira control bururi kithe guku tungiburana na wiki nae anongera mheshimiwa kwina undu urahanikire utari wahanika kana ringi ona wanahanika tutikoretwo ndwanahanika maita maingi tukona Besigye aroka aranyitirwo migwate guku bururi-ini turona Sarogi Maria uyu wa Tanzania aranyitirwo o guku bururi-ini bururi wa Kenya ka tutwikite ki headquarter ya abduction East Africa ni Kenya na William Ruto agirwo ni kwira andu a Kenya arabuthira watho uriku na ni ndimwiraga William Ruto ona korwo ndwendaga katiba eno ugaga niyo ya kubere wathani na ni njitikitie webere na njira iria tagirire tondu ndwana shida akorwo webetire na katiba ndukimirumirire ndungibota gwikaga maundu aria weciria na kiongo giaku andu a Kenya twagirwo ni gwiciria wona twarekereria maundu aya mathina mbere bururi uyu kuthuka gukira mabururi aria angi turona tutanaingira cira uria urakire kuria mwena wa Uganda na haria mugikinyite na ngucanio uria murakire nayo ngucanio no yothe ya honge ici ciothe kugucania atongoria makaugo aya makaugo ciana imwe cikarekererio manuthu ingi citire ciramenyekana nginyagia ndagika eno kuria cire turirikireria hamwe cima ndenda kuga atiriri wa mbere arata a thirikari ino ya ujabasi ya Ruto aria mararuma na muingi-ini mundu aruma anyina maitu umenyage urumite nyukwa ukaruma mutumia waku ukaruma mwarigu akorwo ni uri no cio murugamanitie na akiona president amenyage waruma nginya mutumia wake na nyina ni atumia othe meka atia marumu kai mukiagite thoni atia murumage nginya aciari anyu no tena nyina mwari wa nyina kana mutumia omukonie urathoni uthire ni ndirikanaga tugika campaign ni nderire andu mwathure no thirikari tugutwika nchi ya wakosa adabu ni bururi wa andu matena rukobe kana matena thoni kuu nikuo tukinyitie ciana cia andu ni kuragwo iroragwo iria ingi ikanyitwo migwate andu marakua ni kwaga dawa tukiragwo ati twina nyamu iretwo SHA chief tutaramenya ni nyamu ya muthemba uriku ciana ni njagubia cia guthii university nyonire kwandikitwo ngatheti ati ciana nyingi muno itire ira report akorwo igoti ni ria rugamirie mubango uria thirikari irarutite mubango wa kugia na muthutukanio kunengagira mbeca andu aria mekwenda na aria mukwenda kubinyiriria mukameima coka kwi mubango uria wari kuo mbere tiga gwitua ati gutina undu ungika coka kwi mubango wa help uria uturite uthomithitie ciana na noguo wa kuthomithirie we uhe ciana citu mbeca riu ungirora ino ti thirikari iragwiciria na ni thirikari yambiriirie gutwita tiambia tutaramenya ni iriku iria ciaregetwo ni Gen Z hindi ya protest cia June riu ni hindi turorio ngakiuria atiriri tukumiriria nginya ri andu a Kenya na katiba tuhete ushukani andu aya tutimahurire biringi tumaingate he mundu rajuria he mundu ajuria akiuria giki na ngwiciria ni ngukuria imwe kwa imwe aroria ask mheshimiwa her advice based on her experience juu ya hii case ya Muturi outburst kwa serikali.
muturi njugire ndagiaga na outburst andu aria magiaga outburst ni mumoi na ndikumagweta na amwe ni acio mararagia urathoni na ange atongoria a thirikari haini ya William Ruto muturi ti mundu wa outburst twicirie muno tukirugirira mundu muturi ni mayake araririe Ruto ni arute mugambo atwire kana tima mwana wa muturi ari munyite migwate na ari gwa CID tukiona mwana ucio no agitwire no ndui to nginya turete mwana thiine wa jejeni ino Ruto ndutuike mukristiano uria twirawe mukristiano nducarende tu twire ugu ni gukurathira na ni ukurugamia maundu aya tukithie na mbere twariririe uhoro wigie experience yaku kuria bururi-ini wa Uganda maundu maria uragikorete ugithie na mbere na gutetera Besigye no uhoro wigie ruhonge rwa ucirithania kuu ukirigithania na bururi wa Kenya experience irahanaga atia ndireciria atiriri Uganda wina kaundu kamwe koru muno na gakieha tondu ni maratwara raia igoti-ini ria military na igoti ria military ritirarumirira watho rirarumirira vinya force koguo ni ndeto cia kieba tondu ria waima mundu haki yake waima wakiri ndagika cia kumuciririra tariu tweroreire gicanjama mweri 7 mwaka uyu wakiri akigirio kuingira wakiri Muganda ugwitwo Aaron akigiria kuingira no uga no kuingira na ndaratingira na binyana aramera na kanwa ni ndirenda kuingira ni nguingira tondu wakiri mamunyitire makimubura mbere itu na mbere ya igoti iyo borithi icio military acio ru court orders agicoka akiobwa mieri 7 na igoti rikibenania rikiuga ati ria mwoba tondu ni aborire muborithi maitho-ini maitu mundu ratwonire akiburwa ni Aaron riu igoti ria muthemba tocio na Besigye ni tugugiciria no mone kiria justice no tutikunoga tukuthio na mbere na kumarugamirira na kuririkania igoti ati kwina watho tondu katiba ya Uganda eruga ona military erungurwa katiba guti mundu wi iguru ria katiba no ta Kenya turikaraga tukimaririkanagia kaingi ma na ndeto ici niguo imenyeke thi yothe na kugie na andu mangirugama kuga andu acio manyititwo na njira itagirire meke atia marekio tondu kwi magoti meri kwi igoti ria watho na kwi igoti ria muingi uria urathikiriria no keigua ona agency matue maria matuire githe tota maigoti nginya Ruto akibuta ministers koguo na muingi wa Uganda muingi wa ulimwengu no uhote gusave andu acio na ne twakinya handu hangi hega muno makiria tondu ona ngirora guku bururi-ini igoti ria guku bururi-ini nturakiguire CJ Martha Koome agikorwo agitindikiririo kona-ini na muthia arauga ndagukorwo akirithaini urona ta ruhonge rwa magoti rurathogo nie njui Supreme Court matindikitwo mothe majanji 7 ti umwe ni majanji 7 na ingimera atiriri mecuranie mone kana maundu maria marerwo ni mama nawe uramera wirore kana we wakiri umwe waria mathia guthukia magoti na mahaki tondu akorwo we umwe no tugukwanirira koguo mukuthianiria na acio rera meke atia mathie tondu guti mwei na mucuthiriria ni twanyitanira magoti ma Kenya mamwe ni mareka maundu matagiriire no kwimo mareka maundu maria magiriire koguo ti 100% ni mekubatara guthuthurio no kwi magoti maracira na magacira wega nikio kuona finance bill igiuka gateo ni igoti ona tiga ni Supreme Court yacokire kumicokia yari onekete ni unconstitutional na ndigagwo igoti riu rinene ria micokirie na njira eriku tondu kindu unconstitutional ndungiuga ati ni kiambiririe kuhuthika ngacoka kuigona high court ina majaji mageragia muno kuria human rights division wira uria marutite ni munene na tiganeo ciana icira nyititwo migwatio ni itingireka atia itingionekete iria cionekete koguo no nginya tukera aria mandikitwo ni judiciary itikirai murutire andu a Kenya wira uririkanage nduhetwo wira ni Ruto kana thirikari yake unengeretwo wira ni andu a Kenya rugamirira haki ciao we nawe uhetwo wira thiine wa parliament kou mwatwikire minukia ngutume ati muthikagiririo maundu ma Ruto na githungu
instead ya gutuika watchdog kana muthigari wa raia utuikite lapdog ya thirikari ecirie muno no menye tiga ni muraia wa Kenya ndungina wira. Yeah. Haya tuingire thinie wo teti hanini na turage kuiguira muthenya ungi ukianirira o ringi mwaka wa 2027 ni ugakorwo thinie wa Irebe opposition na uhoro wigie Azimio kayagithirire Azimio ni ndukanjurie ciayo tondu o mwaka muthiru ni twamiumire twina Kenya na ihinda ni rithiru no certificate twetereire kuma kwi registrar ithwe twina Kenya na ni tucenjetie ritwa ni tugakorwo na muthenya wa kwitamburithia na ritwa rieru rangi mweru rangi witu gukorwo wi popo na ni urona ni nyambiririe gwikira guo irathie towards papo kumenyeria na ritwa rigukorwo ri PLP ni tukamwira in full eroigate People's Liberation Party. 2027 mufango wako to offer myself kwirugamia gatagati gukorwo ndi gatagati kare magakorwo makirugama no ni ndiracoka ngoiga atiriri ibida riri ni ibida riritu na mundu uyu turenda kuthenia wibotorete kunyamaria andu a Kenya te mundu raithi koguo ni gukabatarania ari othe mangienda bururi wa Kenya ukorwo wirungu rwa katiba no githina njira ria agiriire no nginya twakinya kabida kange tukanyitana na twethe formula ya gwetha mundu umwe wa gukua bendera yitu. Haya kiuria kogwe bida rere ni ria mundu ekurie ndekuria as a candidate akorwo ni Kalonzo kana uri ongi ekurie o mundu ekurie ni tukarora o kapitwira mundu ena we bida ria kinya. Haya riu ngwendaga gukuria kiuria tukirikireria woni waku wita muteti wa kahinda karaya ni tukionire CSs atatu kuma Kirima na aria kuragitwika ni athiriti a President Uhuru Kenyatta magikihitithio woni waku uhana atia ni political undu uyu urawoya na njire hana atia acio ni andu marabataritio ni wira na ni marawonire na ni megwiteithia tandu no matiguteithia kirindi uria nie njui William Ruto na ni turutite wira nake hinde ya Moi hinde ya Kibaki na ni ndimuonete uria njui wa William Ruto Ruto ndakoragwo na batana muingi kana na batana bururi na akunengera wira guoko gwake kuriukaga na gugeka maundu ugacoka kwionera koguo gutikagie mundu ukubenia andu a Kenya atingirite thirikari ni guteithia eyo ni zero and you will see for yourself onare makoretwo kuo matakirutite wira ona umwe onare mekuo muthi ya Mudavadi na ari angi what have they achieved thirikari ino kana regime ino ya Ruto kiria achievete wicio tena eo tena mubaka kunyarira haki cia andu kunyarira access ya thibitari kunyarira mashukuru kunyarira thayo witu na haki citu cia kibinadamu kunyarira urimi aya ni ta ngigi rathi handu iriaga buma green ndungiona ka green ona kamwe it's scorched earth policy niguo muthungu amitaga ati uratiga ruin nita mugundo cinitwo gutiri kindu nginyitirira ne toigwa president wa kana muthenya wa umuthi ni agikorwo ni akiyumiririe thiini wa igongona rimwe ria mathiko na akira ayuthi meyumirie na matetere ihoto ciao na matetere kira gikiao ni turonire president Uhuru Kenyatta agicemania na William Ruto president William Ruto kuria mwena wa Gatundu na ningi kuratwika athiriti ya mehitithio ni muthenya wa umuthi ni president wa kana Uhuru wa Kenyatta wita mutongoria wa ihinda iraya mathakaro wa ndiwende twenora mio ya atia twambiririe nayo ya ayuthi na ningi Uhuru Kenyatta guoko gwake thiini wa thirikari ino tare Kenya bed muhe pole mena bari yao ni undu wa gikuo kiomwe wao Kivathi na njugi atiriri tioru uria Uhuru earirie nera youth meroire ona riria ari gitiini andu no merwagira na nikio rimwe twamukararagia tukuuga
baundo na tutwarithia wega tani ndakararĩtie BBI na maundu mangi maingi ta riria gwatuikaga no atuike prime minister ngamwira ni urabitithua ni andu murwa meitu katibeti gwitikiretie kuma wira ucoke wiki atia ucoke kwiaria gwake ni kwega noguo ugite ni uhoro wa ma andu merugamirire na twetie haki citu tondu katiba ni tuhete hinya wona twaremwo Ngai ateithagia witeithĩtie turirikane uguo na andu manyitanire andu a wendi mwega twike harambe ya kuinukia William Ruto na andu ake guoko gwake guoko kwa Uhuru thiine wa thirikari ya Ruto ona ni ndiro mugegu ndabota kumenya biu niki ni atia gwathiaga na mbere niguo Ruto agaceraga tundu o riria tuwi mwaka wa 2022 ni maingirire kwa Uhuru ni 2022 ni 2023 January maingirire kwa bare ya Kenyatta gugicinwo na wira ucio wari wa andu a thirikari ya Ruto na nginya we mwenyewe ni ndiciragia ari awea itondu ndakiaririe thutha ucio gugicinwo indo ciawe igithukio gukiiwo mburi na maundu ta macio a great insult ikwe mutongoria umete wira-ini ondagikeo riu ndikio uria meranaga kana makiranaga uhoro wa gitiri wake na family kana maragia cia bururi no nima eri acio maraingirire utongoria-ini Mutahi na Riki Nyanjui ni a Jubilee utangikorwo maroimire riu acio ni a murengo wake okay Kabogo ti wa Jubilee no acio ni a murengo wake kwoguo nginya riria tukamenya ndeto yo wega andu marithio na mbere na kuonaga tena cia thiini wa thirikari ninge okire thutha wa gucererwo gwake kuria Gatundu niguo rokire haya ciugo ciaku cia moico mathakaro wa mutongoria wa NARC Kenya na nda ni kiama giki riu ni ritwa riero People's Liberation Party ni tugikorwo tukiona uthio mwero wa kiama giki ciugo ciaku cia moico ukihuthira kamera ino ndirakwira atiriri mu Kenya twi bandu baceke na tuthiete kugwa mutaro mwitikire tuthikaniririe na tuthire guoya ti option tondu na wetigira mwana waku no ari uyu anyitwo mugwate kana we mwenyewe kana kugie na mbugiririo ukore we murathe ni buruburu ithiete stray kana mundu waku akue ni undu wa kwaga dawa kana mwana waku ake githomo ni tunyitanire turungi uyu bururi katiba ni tunengerete binya neno thirikari muthenya umwe no turugame turi ithuothe tumire inuke ni ate tureka ni mainuke 2027 ye kunene haya thegio muno Martha Karua ni undu wa gwitikira gugiuka thiini wa session ya Inooro TV direct ngwihoka ni yuma njega ciuria nyingi ne cia gikorwo cigeikio orodo mwe na maoni manyu ne ndathoma imwe cia ciuria iria tugugikoragwo tukiaririria ne iria we wa gikorwo ukiuria kuhitukira njira citu ciothe na wakigwa People's Liberation Party ni kiama kiragiuka na mururumo kwa ndagika ino gugutigera Martin Munene ni undu wa thande cia kiumia atumenyithie kiumia giki maundu uria maragiikarite wega nie tugacemania ringi kiumia twerekeire ugie na utuko mwega Ngai wa muoyo akwende na ugie na weekend njega njitagwo Gishimo Joseph na utuko mwega.